Kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtiriha riboti ya mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna nĩguo ĩtemanio mbunge-inĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, na mĩbango ĩno ĩgĩthiaga na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ Kuria Kimani okĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga atĩ ũrahĩngĩca Akenya no kamacogera maregane na mũbango ũyũ mũgima nĩũndũ wa icibaũ ndarĩ. Na ndenda kuassure Kenyans atĩ tũkũ make sure nĩ tũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na maoni marĩa mwatũheire nĩ tũramathikĩrĩria na tũkũ make sure nĩ twa make decision ĩrĩa njega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na our opposition matige kũmislead Akenya. Voting ya bill ndigakorwo an omnibus igakorwo close by close on a close decision matarari horo wacio ri ni irahutia Akenya a sector fulani na they are also important. If you are saying that this revenue measure is not correct, please don't just criticize me. Give me a solution. If you don't want it this way, what is your view? Kuria ongereire atĩ Akenya matiagĩrĩire kũhĩngĩcwo na kwĩrwo atĩ gũtirĩ mogarũrũku mangĩgathĩkwo mendekithia-inĩ maya, tondũ ona marĩ maingĩ magaikĩrio kura rĩendekithia rĩmwe thutha wa rĩrĩa rĩngĩ, noguo ndirisha ya mendekithia merũ no hingũre. Igũrũ rĩa ũguo, ateteire gwĩkinyia kwa minista wa kĩgĩna gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mũtaratara wa mbunge, rĩrĩ minista akoretwo akĩrwo atĩ akinyĩte gũkũ na irathimo cia president kũingĩrĩra mũbango ũyũ wothe. Mũcemanio witũ na executive kana na treasurer na kĩarĩ nĩ kũmũria meciria mao mahana atĩ, tondũ ririkana bill ĩno yumĩte kũrĩo, koguo no nginya ũkiuga ũrĩ ũrageragia gwĩka what are you trying to cure, so that we pick their mind, we pick the best of the minds of Kenyans and make a decision. Nĩ ũrona ta kũhĩtũka hatarĩ na mũhĩnga bill nĩ kũhĩtũka. Kuria ahithũrĩtie atĩ kiumia gĩũkĩte mbunge ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na mĩbango karũndo ya kũharĩria mwaka ũkĩte wa thirikari ũrĩa watigia thikũ 21 tu. Kamĩtĩ ĩno ĩgatemania mendekithia ma watho ũyũ mwerũ mũthenya wa kerĩ na itanya rĩa kwenda ũkorwo ũrĩkĩtie kwarĩrĩrio kiumia gĩkĩinĩkĩrĩra nĩguo kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ ũkorwo ũgĩikĩrio kura. Mũthenya wa aramithi kiumia gĩũkĩte nĩ ũngĩ wa bata, tondũ nĩrĩo minista wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u agathoma budget ya mbere ya thirikari ya President William Ruto. Kwanja inyuĩ ti mũndũ ũrarũgama haha mũndũ mũthure akarũgama akauga ndarenda kũrengwo mbeca, we wĩ mũndũ mũru mũno na ndwagĩrĩirwo gũgathurwo rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ithuĩ tũrakũhe mũcara twarengwo mũcara, twarengwo igoti ũkarĩhwo mũcara ndwenda kũrengwo gĩcunjĩ. Ndamũthaitha andũ aitũ mũkarĩra na mũndĩrie na no rohe mũkũhũraga mũrerwo mbe atĩ mũtuogie raithi na handũ ha mũũrie atĩrĩrĩ mũturagia raithi na kĩ. Kwa hivyo finance bill hii ndio itakayemwezesha yeye kufanya yale yote aliyesema, na hatuwezi kumzuia. Ni sawia na kumwambia mtu kwamba umemleta shamba aweze kufanya kazi kwenye shamba aidha apalilie, lakini unamunyang'anya jembe. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari morĩtie Akenya manyitĩrĩre watho mwerũ wa kĩgĩna igũrũ rĩa magoti marĩa wendekithĩtie magathĩkwo, wĩna mangĩ maingĩ marĩa macehũrĩtwo, na atongoria aya manyitĩrĩire atĩ maya mothe nĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yahota kũrũgamia bũrũri barabara-inĩ ya gũkũra na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.